Minista wa gĩthomo George Magoha acerete cukuru-inĩ wa airĩtu wa Morogoro kaunti-inĩ ya Nyeri gũthũrima ikĩro cia itĩ cia arutwo iria thirikari ĩgũrĩte. Magoha augĩte atĩ arĩa marauga mbeca cia itĩ nĩcirĩtwo nĩ mũhuhu maratambia. I can now say that you should ignore the rumors and the naysayers who say that the desks have been awarded and they are not seeing desks. For the next 2 weeks, we are going to ensure that the desks have been made and delivered in all corners. Oho ni arutete mukana kuri cukuru cia andu kiumbe na imwe cia iria ithomithagia rungu rwa mutaratara wa mathomo ma kiburi akiuga thirikari ndihingurite cukuru na kwoguo gutire cukuru wagiriirwo no gukorwo ugithomwo thengia wa arutwo a irathi cia kana kanana na form 4. Whether you are in public schools or private schools or international schools, so if anyone is bringing in more children than we had stated at the very beginning, then we are going to react, and we shall react very swiftly. No na kuri uguo minister augete arutwo aige a aria etekirie ni macokete cukuru kwa wige thini ya wa cukuru wa muige wa Nyamashaki taunine ya Nyeri arutwo makiria ma 300 ni marathoma. Mwarimu wa munene augete githomo ni kirathie na mbere o wega. Undu uria ukoretwo na uritu ni ciana kurumirira mawatho ma ruhonge rwa ugima wa mwiri na muno riria matare kirathi. Arimu makiruta wira wa kumaririkania mawatho maya. Ariganirwo no gakora no marakuhaniriria makiria uria makiagirirwo. No no turagithio wega tukigeragia kumonia fata na umenyerere kucio nigetha tukikorwo ithuothe tukihota kwigitira murimu uria wiku. No na maya mothe magithiaga na mbere kiuria kiria gitari kirona aja niniri ciana icio ingiciothe igakorwo igicokereria thukuru. Handu-ini Hainoro TV de kaunti-ini ya Nyeri, jitagwo Martin Munene.